Thĩna ũyũ wa thitima ũkoretwo ũgũmĩire gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Sabasaba makĩria ma ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa ciorire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ahũri biacara amwe kũhinga mawĩra mao amu mabataraga thitima hĩndĩ ciothe. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara a Sabasaba Moses Mwangi augĩte atĩ taũni ĩno nĩ ĩrĩ ahũri biacara aingĩ mũno na nĩ ũndũ wa thitima icio kũra, mawĩra maingĩ nĩ macokete thĩ mũno na angĩ makahinga mawĩra mao. Sisi sasa tunashindwa, kwani Kenya Power wameweka kuna mchezo wanachezea wanabiashara wa Sabasaba. Ahũri biacara othe mena kĩeha amu gũtirĩ biacara ĩrathiĩ na mbere kuona thitima ici nĩ ithararĩtie mĩhang'o ĩmwe mathukuru-inĩ, borithi ona thibitarĩ. Rĩngĩ ciahota kũnina mũthenya mũgima na atumia nĩ marehire mbembe na rĩngĩ ekũinũka atarĩ na mũtu. Thĩna ũyũ nĩ mũikarangu tondũ tũtingĩhota kũnina ona kĩreke tuge kiumia kĩgima itahorete. Thĩna wa thitima ici umanĩte na mĩtĩ kũgwĩrĩra waya cia thitima iria itarĩ iracokio. Tungeomba hii stima ipinuliwe pande ile inatoka, itoke pande ya Karugia, isiwe inatoka pande ya Gathuri huko, Gathuri huko Muto Muto, mara stima naanguka kwa mto, mara stima nafanya nini. Afadhali turudishwe Karugia. Kumana na nduma ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa wagi wa thitima ici, ekinaĩ nĩ moete kamweke gaka kwagagia andũ, ũndũ ũrĩa rĩu morĩtie kambuni ya Kenya Power gwĩka mĩtũkĩ na gũcokia thitima icio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.